Andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ na kuma na nja wa bũrũri maigĩte thĩ macindano mao ma gwetha eroreri na athikĩrĩria kũnyitanĩra kũng'ethanĩra na ũgwati ũrĩa ũcuhĩrĩire wĩra wao, makĩria kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũmemerekia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya gwĩtia ũtongoria mũrũngarũ na wĩna ũigĩrĩrĩki. Don't shoot the messenger. Utige kũratha mũndũ ũrĩa ũroka gũkinyĩria mũkenya ũhoro. Na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra witũ kwĩra Akenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ, marĩ mega, marĩ moru, marĩ ma kũmakenia, marĩ ma kwaga kũmakenia, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Andĩki a mohoro makĩruta wĩra wao matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩbinyĩrĩrio kana makĩgirio gũkorwo makĩingĩra kũndũ o kuothe kũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩingĩra. Maobithaa ma borithi marutaga wĩra na mĩcinga, ithuĩ tũraruta wĩra na kamera na microphone. Koguo no nginya tũbeo kĩboto gitũ tũkorwo tũkĩruta wĩra witũ kũringana na ũrĩa katiba yugĩte. Mũrũrũngano-inĩ ũyũ, andĩki a mohoro mahungurĩte obici-inĩ cia rũhonge rwa borithi, mbunge ya bũrũri na rũhonge-inĩ rwa kũnyabara ũmemerekia kũneana mateta mao igũrũ rĩa ũrĩa honge ici gatagatĩ-inĩ kaingĩ cikoretwo cikĩambĩkĩra ngerwa wĩra wa ũmemerekia. We collaborate with the media, and Zubeida, you know, I work very closely with the media. We work very closely. All of you here that I work very closely with on behalf of the service, you know that we work very closely with the press, and we look forward to collaborating more. If at all we are saying that Kenya is a democracy, then it should show in how free our media is in operating and doing their work. I have received your petition and I will ensure that it gets to him. So thank you very much. Please, after receiving, Yes. ikawekwa kwa shelf. We need action. No. We need action. We need action. Tunarudi. Tutarudi Kenya tena kesho. Kwa sababu Wakenya wana haki ya kuandamana. Sisi tutaandamana tu. Mateta marĩa andĩki a mohoro matemanĩtie nĩ kũingĩrĩrwo kwa wĩyathi wa ũmemerekia, ũgitĩri wao marĩ wĩra-inĩ, kũmahingĩrĩria makĩmatha mohoro, kũgiria nyũmba cia ũmemerekia kũmemerekia maũndũ mamwe na mĩkana ya gũcuhũrĩria nyũmba cia ũmemerekia mĩtambo. Andĩki a mohoro no marenda borithi arĩa mena mĩtugo mĩregenyũku matacũkirio makinya ma watho. Komishona a komishoni ya mateta ma ũmemerekia macabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩrĩhe mathirĩ ma nyũmba cia mohoro marĩa kahinda-inĩ gaka matĩmĩire harĩ mabilioni ma mbeca, na rũhonge rwa kũnyabara imenyithia cia thirikari rũbunjwo. For us to have justice, for us to have media freedom, for us to stop blackmail of media, Kisiangani must go. Hatutaki hali ambayo serikali na asasi za kiusalama hawaheshimu haki za wanahabari. Ndio maana sisi kama wanahabari tunahisi kwamba tumefungwa domo zetu, hatuwezi zungumza kwa ile tunasema freedom. Honge iria andĩki a mohoro matemanĩirie mateta mao ciranĩire atĩ nĩ cikũrũnga ũtungata wacio kũringana na watho, ĩndĩ andĩki maugĩte atĩ ciĩranĩro ici ciarega kũhingio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, matigakorwo na wĩki tiga kũiga thĩ tũramu na mabuku mao na magatenderia mĩrũrũngano yao nginyagia rĩrĩa makaiguo. Tigũthaithana tũrathaithana tũheo wĩyathi witũ ta nyũmba cia mohoro. Kĩu nĩ kĩhoto kĩrĩ rungu rwa gatiba. No nĩ tũĩ atĩ andũ amwe arĩa me ũtongoria nĩ thaa ici ti amwe arĩa marũagĩrĩra gatiba ĩno twĩ nayo. Koguo kũgitĩra gatiba rĩ, ũndũ ũcio ndũrĩ mũhari-inĩ wao wa mbere. Koguo no nginya tũmaririkanie atĩrĩrĩ, mende icunjĩ imwe kana mage gũcienda, maigue nĩ iramahinyĩrĩria kana itiramahinyĩrĩria. Ũguo nĩguo gatiba yugĩte na no nginya matĩye. Rĩu harĩa hakinyĩte rĩ, nĩ tũrenda thirikari ĩingĩrĩre, ĩtũrũgamĩrĩre nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩna kĩhoto gĩa kũrũga. Tũkinyĩrwa na kĩgĩntũ kĩa maana mũno, na kwa inkuwa ngũrĩrĩtwe bwana wa werũ, na ingwĩtĩkia thirikari kethũra ikiugwa kĩrĩro gĩtũ, kethũra ikiugwa mateta jetũ na kũrekebisha narĩa kwĩna kasoro. Thengi ya kũrũgamia mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, andĩki a mohoro rĩu marehoka atĩ thirikari na honge ciayo nĩ cigũtĩa gĩcunjĩ kĩa 34 gĩa gatiba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.